ni ceceni ya Inooro TV. Gatha cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuirere cihandite thaa 10 tuikurehera mohoro maitu ma matemo no haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithui tucokeria gatho ni unyitaniri waku na gutwihoka nie njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu ma thaa 10 mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga oritie President William Ruto kuiga utheri-ini maundu maria me thiini wa agreement ya thogora ya maguta gatagati ga Kenya na mabũrũri ma Arabu kana UAE. Odinga arauga agreement ino ndigunite bũrũri ona hanini na arenda President ataririe kiria kiratuma mathogora ma maguta mathie na mbere kwambatira guku bũrũri-ini. Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products. It has assigned responsibility to various players as opposed to the so-called G2G that is making Kenyans depend on inefficient and corrupt players. The open tender system was efficient, accountable, and competitive, and offered prices commensurate with international pricing model. Na rutogethi na mbere burere raura kundu gutiganite bũrũri-ini icũngĩrĩirie mũihũro kuria magana ma Kenya matigetwo matari na wĩikaro na ingĩ mari hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Kaunti-inĩ ya Tana River gĩkundi kia Red Cross kĩrathiĩ na mbere guthara aikari arĩa mĩciĩ yao ĩrigicĩirio nĩ maĩ ma mũihũro ũyũ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria riboti ĩno makĩria. Thutha wa rũĩ rwa Tana kuna na maĩ ma mũiyũro gũthiũrũrũkĩria matũũra matiganĩte mwena wa Tana Delta, maabitha a gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune makoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia aikari na kũmathamiria kũndũ kũngĩ nĩguo kũmathara kumana na ũgwati wa mũiyũro. Andũ 11,000 nĩo marerĩkana gũthamio kumana na maĩ ma mũiyũro. Uteithio wa dawa, irio na maĩ matheru ma kunyua ni ũrabatarania nĩguo kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩngiumana na maĩ ma gĩko. Hakuna neti, kuna mama ya mjamzito, kuna mama ya maka 60-70, kuna mzee hawezi akajiokoa, kuna malimavu. Tafadhali sana tuletee dawa, hata ya dawa ya maji ili wazee yetu wanufaike nao, maana hata tunasikia kuna kolera hata ameanza kushika watu. Kuna neti, hakuna tarbala hata kidogo. Tarbala zamani yote yamemalizika. Shida yetu sasa ndio hii, hata chakula hakuna. Hiyo maji ya mafuriko huwa iko na madhara mengi. Huwa inaleta kuharisha, watoto wanapata magonjwa tofauti. Kama kuna dawa ya kusaidia ili kusafisha hiyo maji ili watu wapate maji masafi. Aikari maugĩte hathara nene makĩria iria matũngĩtio nĩ mbura ya munĩko nĩ gũthũkangĩrio mĩgũnda yao hamwe na mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda-inĩ ona irio iria mararĩkĩtie kũgetha. Tatizo kubwa lioko hapa ni kwamba mashamba yameingia maji, kwa hiyo hawa watu wamepoteza rasilimali yao muhimu ikiwemo vyakula. Aikari arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mathirũkĩirio nĩ maĩ moritio gwĩtĩkĩra gũthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati kuria gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune kĩrahonokania gĩkĩhũthĩra tũtarũ. Nakuo kaunti-inĩ ya Isiolo, aikari a itũũra rĩa Kiwanjani wodi-inĩ ya Wabera marenda kwenjerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, makiuga mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio icũngĩrĩirie maĩ ma mũiyũro kũingĩra nyũmba-inĩ ciao. Marauga matigĩtwo matarĩ na gwa gũkoma kumana na indo gũthũkangio nĩ maĩ ma mũiyũro. Choo imezaa maji, hakuna mahali ya kwenda choo, hakuna mahali ya kutembelea. Masamba maragwe ile tumepanda kwa sinda imebebwa yote na maji. Hakuna chakula yote imeenda na maji. Sisi area hii tunaumia sana. Tunataka sauti yetu isikike. Barabara cia mwena ũyũ ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kwenja mĩtaro mĩgũnda-inĩ na gũkua mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Wale walinunua unga jana ilienda na maji. Leo hii hakuna kulala. Kuna mama hapa suburia
kitanda. Sasa kitanda moja ndiye nabaki kwa nyumba, nasema tumsaidie tutoe. Hata tukitoa atalalia nini? Thirikari ya kaunti ya Isiolo iranĩire gũtwara tũragita mwena ucio guthondeka barabara iria ithũkangĩtio nĩ maĩ ma mũiyũro na kũmerekeria kũraya na mĩciĩ ya andũ. Hiyo maji ya kutoka hii barabara ya kutoka Grandos Catholic mpaka kwa lami, hiyo barabara ikitengenezwa itazuia hii maji imefahamia hii wananchi. Na hao wananchi ni kama 1000 wameathirika. Tutafute hela iko wapi na tuhakikishe kwamba hii maji imekuwa diverted isiharibu hapa. Mbura Niño ithiĩte na mbere na kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina nĩ riboti ona tũrĩ o icio ciĩgiĩ mbura nene. Gĩkundi kĩa atumia a rũrĩrĩ rwa Ukabi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ gĩcokanĩrĩirie na gwetha njĩra cia kũgirĩrĩria kĩguũ kĩa maĩ ma mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Atumia aya kuma itũra rĩa Mawenugu marathondeka mategu ma kũiga maĩ makahanda nyeki, makiuga thutha wa gwĩka ũguo tĩri mũingĩ ndũgũkuo nĩ kĩguũ na oho mbura yake nĩ makona kũndũ gwa kũrĩithia mahiũ mao. Maciwadia wa mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nĩ gĩkundi kĩa atumia kuma itũra rĩa Mawenugu kaunti-inĩ ya Laikipia kĩrĩa kĩnyitanĩte na kwanjia kũbanda nyeki kũrĩa gũtarĩ na mĩtĩ. Atumia ya mugite to nyeki marabanda amu nĩ mathomithĩtio njĩra njerũ ya kũbanda kũrĩa maramba kwenja mategu ta ma kũiga maĩ makabanda nyeki thĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũrarigĩrĩria tĩri gũikũrũkio nĩ kĩguũ. Venye sisi tulianza hatukuwa tunajua venye italimwa, tulikuwa tunaweka hata tunakata nyasi, tunakata matawi kwa miti tunaekelea ndio nyasi, ndio maji ikikuja nyasi ime. Sasa sisi tulianzia hapo na venye tulikuwa tunalima hatukuwa tunajua kuna style itaweza ekwa, tulikuwa tu tunaweka through, tunaweka tu hivyo ime. Sasa tulikuwa tunaona tuna waste mingi, tukipewa kama gunia moja tunaweka mali kidogo sana kwa sababu hatukuwa na ujuzi yoyote. Mathomo ma weji wa mategu maya mabeanĩtwo nĩ ciũngano itarĩ cia thirikari, aikari makiuga bata wobadi wa nyeki nĩ kuona ona mbura yake nĩ marionaga kũndũ gwa kũrĩithia mabiũ mao. Tukiwa na bare grounds tumeona kwamba tuko na ile kitu tunaita high water service runoff ambayo maji inakimbia sana, inabeba ile udongo ambayo iko na rotuba na zile mbegu za nyasi zote zinabebwa na maji. Tunaelekea kwamba hatuna mimea ambayo zinamea kwa sababu ya hiyo maji kukimbia, na maji inapokimbia tunaona kwamba inatengeneza mitaro mingi ama gullies katika conservancy. Hapo sasa hivi yenye tumepata mafunzo tukakuja kuona mama wengi wanataka kuingia kwa sababu wameona tunafanya kitendo mzuri ama tunaona tunasaidia jamii yetu, kwa sababu wengine walikuwa wanachukulia kama hata ni kupoteza wakati ama hatuna kazi, lakini walipokuja wakaona tunafanya kazi mzuri, wamama wengi wakatujoin. Ucenjia wa rĩera ũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie gũcenjia kwa imera. Aikari aya makiũria thirikari kumabe mathomo ona makiria ũrĩa mangĩbota kunyita itemi bari ucenjia wa rĩera. Climate change imeshangia sisi kupoteza hii ardhi kwa sababu hatuna nyasi ambayo inamea sasa. Hiyo ardhi tumeona hiyo ardhi imekuwa wasi ama bare grounds ambayo hatueni nyasi ikimea. Wamama wakakuja pamoja wakasema ni vizuri sana tuirudishe land venye ilikuwa kitambo, wakaamua kujitolea kuja kufanya hizi semicircular bands. Waliamua kwa sababu tukifanya hivi nyasi itarudi, mimea zitarudi, mifugo zitakuwa venye zilikuwa hali hapo hali mbeleni. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Thegio Maciwadia nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, borithi mwena wa Baringo gĩcigo-inĩ kĩa North Rift nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo wa ngero cia wĩici wa mahiũ itũũra-inĩ rĩa Ronyanga Part Kapedo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tiati arĩ na mĩcinga ĩrĩ mũgarũ na watho. Kũringana na borithi, mwĩkũĩrwo ũyũ aikĩtie ngono hĩndĩ ya mũngũrũrio wa ũgitĩri. Mwĩkũĩrwo agĩtuĩka akoretwo arĩ gatagatĩ ka batoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari mwena ũcio. Aningige wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna, borithi gĩcigo-inĩ kĩa Baringo makoretwo makĩrara makũrĩte maitho thutha wa tharĩkĩra cia wĩici wa mahiũ gũkorwo ciongererekete, na maumĩrĩra nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa kũratuĩka nĩwe mũcori njorua wa tharĩkĩra icio gũikio ngono arĩ na mĩcinga ĩrĩ na rithathi 15. Tuko na bandit moja ambaye tumeshika, anaitwa Ronyanga Part Perinyang, miaka 20, kutoka kule Akoret.
kupitia intelligence tumeweza kumkamata. He has been on our radar for the last 4 years. North Rift amehusika vitendo vya banditry. Gukinyiria riu ekwirwa atatu nio manyititwo na micinga etatu ikahithukio. Borithi makiuga nyitaniri wao na muingi ni uteithiriirie hanene hari kunyitwo kwa ekwirwa cio. Whatever we have achieved so far ni through members of the public, na tunahimiza kwamba together tutaweza kumaliza hiyo uhalifu. Watusaidie na information ili tuweze kushika. Ni wachache, tunaamini ni wachache. Wizi huko katika wezi wako amongst jamii, na jamii ndio itaweza kutusaidia tuweze kumaliza hawa vijana. Gukoretwo na kwihiriria gwa tharikira cia wici wa mahiu gicigo-ini giki ria muthiari muthenya wa ira, kuria ofitha umwe wa borithi a muhohio aratigirwa akihonia nguraro cia rithathi ndathukanirio-ini ya micinga gatagati ka ekwirwa ya na maofitha a ugitiri. Kama mwangalia mwili pia amechora chorwa, kumaanisha amehusika kwa several raids na mauaji within North Rift. Ametupea information ambayo ni nzuri, na tunahakika with the information we'll be able to crack to get through a breakthrough. Kirifotera Inooro TV, jitago Anigige Wanyamu. Thegio Anigige ni ripoti ona rutokerora kaunti-ini ya Kiambu. Mihango ya ukui barabara-ini ya Marigikada kumuga tondu ya Ruogo ni thararite kwa ihinda thutha wa muingi kururungana magiteta guthuka gwa barabara iyo. Aikari maratetia thirikari na atongoria ao ni kwaga kumathikiriria, makiuga barabara iyo ndiragereka thutha wa waki wayo gutiganirio miaka mitatu mihituku. Abdul Hakim Gashago niwe wina ripoti ino makiria. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 22 ĩtuĩkĩte ruo kũrĩ aikari a Gatundu ya rũgongo, amu ndĩragereka makĩria rĩrĩ mbura nene thiĩte na mbere kuura, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o yothe matũũra-inĩ maya. Ngĩrora bara ĩno kuma kanda komu ĩna icigo cigana ũna citangĩthiĩka, anake nĩo metagĩrĩra ngari barabara nĩgetha macikwamũre, no na inyuĩ mũraira mũthenya wa ũmũthĩ nĩ muona ngari igĩkwamũrwo, tondũ ngari ĩtagĩkorwo nĩ ngari iria ndungu, ngari iria ndungu cithia na andũ arĩa nene, icio no cio ngari cirutaga njĩra ĩno. Ĩno nĩ tũtũkĩtie menyamarĩko mĩingĩ, ta cionereria awonegeraga gwakwa nja nduthi nja igathiĩ ũguo ikoimĩrĩra harĩa rũgũrũ atĩ nĩho hegacĩra, nĩ ũtukũ na mũthenya ta mĩaka 10 ndũrĩte na thĩna wa bara ĩno. Aikari aya marũrũnganĩte na kũhinga barabara ĩno magĩtetia thirikari na atongoria ao nĩ kwaga kũmathikĩrĩria thengia yao gũkorwo magĩteta kwa ihinda iraya. Barabara ĩno yatuĩkire campaign tondũ o mũjumbe oka barabara na ndĩgũthondekwo, o mũjumbe oka rĩu nĩ mĩaka 5 yathira, tukoria atĩrĩrĩ ithuĩ twariganĩire kaĩ tũrĩ aũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩgera mathĩna maingĩ mũno na mathĩna mangĩ ona tũtangĩhota gũtarĩria mũno tondũ nĩ tũrigĩtwo karĩa atĩa twekire. Wa mbere nĩ atĩ barabara itũ ĩno nĩ yagĩrĩire na marima mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo tũgĩthurana mĩaka mĩingĩ hatũkĩte, na atongoria nĩ makoretwo magĩũka na magatwaithia maũndũ maingĩ mũno. Aikari aya araingĩ ao nĩ arĩmi maugĩte magetha mao marathũkĩra mĩgũnda-inĩ kuona barabara ya gũcitwara thoko ndĩragereka. Tũrarĩ na mũcemanio na haha rũgũrũ ũrehetwo nĩ madirector, tũramera gũkũ gũtirĩ ngari ĩgakwama tũtindĩke, ona tũkũbanga ciumia 2 tũthiĩ hathara kuma gũkũ kuma haha kĩanda kinya mũtitũ na gũtirĩ wĩra tũkũruta. Aikari aya rĩu mahoete thirikari ya Kenya Kwanza kwarĩrĩria thĩna ũyũ na kũmateithia. Hoya maũndũ mangĩgarũrũka no tũigue wega nĩgetha tũgĩtiga na gwĩconoka mũno tondũ hingo ciothe tũigua o tũgĩcinwo nĩ gambuti magũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gashago. Thank you Abdul Hakim nĩ riboti ona hau mwĩroreri nĩ tũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro